Oriri githagathago githiete na mbere kugumira aciari matanyite kuingiria ciana ciao kirathi kia form 1 mathukuru-ini ma secondary ma kwiyethera handu ha maria ciana ciao cietitwo. Riu ministry ya githomo ni irekereirie ndumiriri ya guthathaura gitumi gia kugiria ciana ithie mathukuru mugaru na maria cietitwo. Kuringana na ndumiriri iria ikiritwo mukonde ni mwandiki mukaru ministry-ini iyo Belio Kipsang, thirikari kugerera mutambo wa National Education Management Information System uria urananio ta NEMIS itanyite kugacirithia githomo guku bururi-ini. Hamwe na maundu maria matanyitwo gukinyanirio kugerera mutambo uyu ni kuhotithia mathibitari gukũrana arutwo na mathukuru maria mathomagira riria maretha urigitani rungu rwa mutaratara wa NHIF. Kuhotithia ministry ya githomo kurumirira uria arutwo marakira kuma gikiro gia thukuru cia muthingi nginyagia gikiro gia secondary niguo gutigirira arutwo othe aria meka kiranio gia kirathi gia 8 ni maingira secondary gicunji kia 100%. Kuhotithia gukũrana namba ya arutwo aria mari mathukuru-ini matiganite naguo kuhotithia thirikari kurekereria kigina gia kuigana makiria mathukuru-ini ma kuinukwo. Kuhotithia gukũrana thama ya ciana kuma thukuru imwe nginyagia thukuru iria ingi naguo kuhotithia thirikari guthamia kigina kia arutwo acio kuma mathukuru-ini maria marathomagira hau kabere nginyagia mathukuru-ini meru maria maraingiraga. Na murutwo angitiga githomo, thirikari ni irihotaga kumenya na kugirĩrĩria ritwa ria murutwo ucio kuhuthirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ta kuheana certificate cia maheni. Oho thirikari ni thathaurite ati arutani anene a mathukuru ma secondary ni mahetwo kahinda ga kwamũkĩra marĩtwa ma arutwo aria marenda kuingira mathukuru-ini mao na thutha ucio manengerane marĩtwa ma arutwo acio kuri ministry ya githomo na aria mekire ũguo arutwo acio to nginya mathie mathukuru-ini maria metitwo. O kahinda-ini o kau uria wari murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Ani Nyokabi ni oritie aciari aria maraingiria ciana ciao kirathi kia form 1 metikire kurumirira mutaratara uria urekereirio ni thirikari akiuga ni ukugacirithia wiguano wa bururi. Ona angikorwo mekuraya angikorwo cukuru ni njega ndukarege gutwara ciana ciaku kuu tondu kindu kiria kanina mbara bururi uyu ni uhoro wa integration ati ciana ni irahota guthie cikoima guku igathie kuria kungi ikamenya guikarania na aria angi nigetha Kenya tuikare twi kindu kimwe. Akiaria hindi ya igongona ria kuheana iheo kuri ciana iria ciekite wega kigeranio gia KCPE thukuru-ini wa Sheridan Academy, Nyokabi ho ni oritie ministry ya githomo enyorothe mihinga na magesha maria meyumiritie hari kurutithia wira mutaratara mweru wa githomo niguo gutigirira mutaratara ucio ni wakinyanira. Nyokabi ningi ni oritie muingi wa gitaru gia gatagati ka bururi wikirire guthomithia ciana ta icigo iria ingi cia bururi. Twicirie muno na twikire bidii uhoro wa githomo tuthomithie ciana citu ona angikorwo kuria marithie kirigia kia 8 kitihana kirigia kia form 4 na twathie na mbere guthomithia ni turamenya economy ni ranenehio ni rambambario kwoguo ni turamenya andu ni mekuhota kwirugamira na kwinyitira mawira ma uria kwagiriire. Sheridan Academy niguo thukuru uria wekite wega muno kigeranio gia KCPE kia mwaka muhituku sub county-ini ya Gatundu ya muhuro county-ini ya Kiambu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.